Kiharo-inĩ kia Olkalau Arboretum mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo minista wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa anyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa thirikari nene hamwe na thirikari cia kaunti gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna wa ũgarũrũku wa rĩera handũ ha kwĩhoka ũteithio kuma mabũrũri ma nanja. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanasema nini? Tujitegemee. Kwa sababu wakati huu watu wamehama, wanaenda kuangalia Middle East, vita ambayo inaendelea huko. Na sasa sisi kama Waafrika, kama Kenya, tutajitegemea ama tutangoja kukufa tukingojea msaada wakati hiyo vita ya Middle East itaisha? Neuge unyitetwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩwe Emilio Mugo, akiuga bodi ĩyo nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo kũhũrana na thĩna wa kũramata gĩko mataũni-inĩ. That we have to ensure that waste management is properly dealt with. For that, I want to request through the governor of Nyandarua, where we are celebrating the World Environment Day today, that the Council of Governors support and work with us closely so that we can give Kenyans the clean environment. Kũringana na rũhonge rwa ũtungata wa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS, kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya iria citongeretie harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Afitha wa rũhonge rũu Nyandarua Daniel Mkung akiuga marahanda makĩria ma mĩũngũrwa milioni 5 o mwaka. Research that was done ile mwaka wa 2021 we were at 27.5% tree cover na tulikuwa na forest cover ya 26.2. That is 2021. Na tunatarajia kwa sababu ile kazi tunafanya tumesongesha, sasa hii ikifanywa we will be above 30. Nafikiri what we be doing is tunapanda miti every other year. We are not doing less than 5 million, although we are tuko chini ya target yetu. Target yetu tunataka ni kwa 17.5 to 2.1 million every year, kwa sababu tunatakana milioni 171 kwa miaka 10. Minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Wachira Mugo orĩtie mũingĩ wa Nyandarua kũmenyerera mĩtĩ, kuona Nyandarua nĩ kĩhumo kĩa njũĩ na iria rĩa Olborosat rĩrĩa rĩheaga kaunti makĩria ma 5 maĩ. We request that the national government and all the bordering counties to come handy and support Nyandarua in the ecosystem and the restoration. That means we protect the Aberdare, but what we get from the forest that is harvested there is so minimal. We need more. Nairobi County benefits a lot from our water. 12% of the water from Nairobi comes from Nyandarua, and we are ones who protect. Ũkũngũĩri o ta ũcio nĩ ũhanĩkire kaunti-inĩ cia Murang'a, Mombatha o hamwe na Nyeri. Ndũmĩrĩri arĩ ĩmwe ya kũhũrana na thĩna wa ũgarũrũku wa rĩera o hamwe na gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ũhoro to kũhanda mĩtĩ, tũrauga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩno nĩ ĩrabatara gũikara ĩkĩroragwo kana nĩ ĩrĩtwo nĩ ng'ombe, kana nĩ ĩrakũra, kana maĩ nĩ kũheo, nĩ tondũ rĩrĩa tũrĩkora mĩtĩ ĩno nĩ yakũra itũra rĩrĩ matirĩ hĩndĩ magakorwo makiuga thĩna wa maĩ. Nĩ tũsapotigi mũno nginya ũrĩmi ũrĩa ũramenyerera mazingira maitũ. No thirikari ĩngĩyumĩrie gũka na mĩtĩ ĩgathiĩ kũrĩa kwĩna njũĩ, kũndũ mĩtĩ ĩngĩhage kũhandĩka, nĩ njũĩ maũndũ mau no magĩrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.